Riu ndeto ingĩ nĩirĩkĩtie kuumbũka ciĩgiĩ mũini Mirugi Dishon na Pastor Elizabeth, who sadly met her death nyũmba kwa Mirugi Dishon. Gĩkuũ kĩrĩa kĩrathiĩ ona mbere gũthuthurio nĩ maabithaa a borithi na a DCI makĩenda kũmenya what exactly happened na what led to her death. Na rĩu ndeto ingĩ cikaumbũka atĩ nĩma Pastor Elizabeth had travelled all the way from Nakuru. Otoguo Mirugi Dishon arakoretwo auga na kuumbũra in his statement atĩ Pastor Elizabeth had travelled all the way from Nakuru to visit him nyũmba gwake. No ndeto makĩria nĩ ciumbũkĩte atĩ Pastor Elizabeth wanted to solve issues going on in her relationship with Mirugi Dishon. Pastor Elizabeth nĩarakoretwo akĩenda makorwo makĩnina the issues going on in their relationship, na Mirugi Dishon in his report kana in his statement kũrĩa gwa borithi nĩarakoretwo aumbũra atĩ Pastor Elizabeth ararĩ ex-girlfriend wake. Nĩmakoretwo mena ndũgũ ya kĩwendo hau gabere but magĩcoka gũtigana, na koguo currently she was not his girlfriend. Na akĩandĩkithia statement aragĩkorwo akiuga akana kũmũterm as ex-girlfriend. No ndeto cikaumbũka atĩ Pastor Elizabeth on her end allegedly wanted to solve issues going on between her and Mirugi Dishon in their relationship. Na ndeto ingĩ irĩkĩte kuumbũka nĩ atĩ before Pastor Elizabeth passed away, she had contacted and reached out to her sister, but sadly later on she passed away. Na koguo maabithaa a borithi na a DCI magathiĩ na mbere gũthuthuria what really caused na what led to her death. Na Mirugi Dishon among the persons of interest gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩa Pastor Elizabeth. Na Akenya nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno moco nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩũria na kwenda kũmenya nĩkĩ Pastor Elizabeth akorirwo akĩenda gũkorwo agĩcontact na reach out to her sister shortly before she met her death, na magakĩhoka ũthuthuria nĩ gũkorwo ũkiumbũra ũma wa gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.